aikari a mwena ucio. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũgũthiĩ na mbere gũikara o kũu mwena wa Olkalau kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro wa Karura wa Nyũtũ ũrĩa arĩ hamwe na atongoria matiganĩte a kanitha arĩa nao arĩa magũkorwo magĩtũhe uge wao ũkonainie na marĩa marahanĩka mwena ucio wa Olkalau. Wa Karura angĩkorwo nĩ ũranyitana njĩra ĩgwete mwaroni waku. Nigatho muno makiria mundu gutukitwe kure mwena wa studio na riu ithue imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Karau muthenya wa umuthi tukirora ndereti itu muthenya wa umuthi twina tungatiri tukirongorerie kumenya itemi riao muno makiria hoka ni githurano giki kinini kiria maitho mothe marorete kaunti ya Nyandarua na muno makiria guku Karau itemi riao ni ririku. Muthenya wa umuthi ndina mundu gwitwo Archbishop Josam na ni mutungatiri rugamirire makanitha maingi guku mwena wa Nyandarua. Karibu sana. Bereda ya no nyende kumenya itemi ria kanitha ni ririku thiini wa githurano giki kinini twerekeire gya muthenya wa wakana. Itemi kanitha undu wa mbere ni kwira andu makeyumiria mathina undu wa guthurana ni tondu guthurana ni undu uri mandiko-ini koguo andu gukorwo makiumira guthurana ni uria mandiko ma Ngai maugite. Undu wa keri ni kwira andu makagi undu wa kuiga thayu tondu thayu wi bata muno iguru wa maundu mothe. Wa gatatu ni kwariria atongoria itu tumere uria Ngai athurite na uria Ngai amurite no gathurwo ucio niwe ugakorwo agithurwo na ithu turita kanitha na etiki othe ni turamera makia no ndu ucio kumwamukira ni tondu uguo niguo kwagiriire. Bishop Nathaniel Merino tatu kana ni ukwetwo kwina uhiuhi wa kiuteti muno makiri guku mwena wa Karau rire mwathi makanitha-ini ni mwarageria ashirika horo wigi kuiga thayu ni mataraga horo wigi ona kwiyumiria nigetha magituithanie atongoria eri. Nie njitagwo Bishop Nathaniel Kagwe na ndi mutongoria wa Kurino thiini wa Nyandarua County. Uraingiuga undu wigi githurano giki by election ino tureka riria twathie kanitha-ini ni twaragia na ashirika itu tondu ni wega mutongoria wa kanitha kaingi endaga gukorwo mundu neutral tondu riria wina ashirika acio amwe me thiini wa thirikari na angi me thiini wa opposition na ni right yake gukorwo hana uguo. Koguo riria ithui tukoragwo twina ashirika ni tumeraga undu wa bata na wa mbere ni kuiga thayu tondu gutari na thayu na gutire bururi. Koguo ingienda ona kuga o uguo ringi ihinda-ini riri Olkalau twina by election andu othe metikire kuiga thayu nigetha tugeka githurano giki na thayu na andu acio turaigua maretwo goons no turie ciana icio citu tondu ni ithui tumaciarite metikire gutiga mawira macio mararuta ni tondu githurano giguthira na tugutigwo guku. Koguo ritana riu nirio ndina rio ta mutongoria wa kanitha mwena-ini wigie ithurano ici tugathurana tariki 16. Archbishop githurano kia mwaka wa 2022 kanitha ni anyitire itemi nene muno makiria hari kuiguithania hihi ni mutongoria uriku mwega na nginyagia umuthi ni kuri andu maiguaga ta kanitha ya mahicire thaa ici no twihoke kanitha hari gutuhe mwerekera. Ni twagirwo guthi na mbere kwihoka kanitha ni tondu kanitha yari kuma kiambiriria kanitha ndinambiriria iguru wa githurano kiu kirahitukire kanitha yari kuo ona itharano ciothe iria ihitukite na kanitha ni iko na mugambo waguo na tikuga ati kanitha ni erire andu muthitha nduku-ini no nginya muthure mundu muno no andu mahirwo mieke magioka makanitha-ini ni tondu kanitha ndigiragia mundu guka kanitha-ini na magioka kanitha-ini na magitwira maundu maria mangienda na ni tondu akumehe mieke yo kanitha ni onekaga hihi ta yendereire mwena omwe no ni gukorwo mwena ucio onekaga ta twendereire muno ni omokaga thiini wa makanitha muno na mundu oka thiini wa kanitha ndungimwirera kae guka kanitha ni tondu othe ni etikie itu ta riu githurano giki twina kio andu aria marugamite othe ni makoretwo magioka makanitha. Koguo ati mundu ngirugama uge ati kanitha ni irite andu mathimwe no ka mathimwe no yu to ni tuhete andu othe kamweke no ngirwa githurano kiu kiahitukire githurano kiu twina kio aria marugamite makiria ni tondu ni tugaga aria mari wathani-ini muthenya wa umuthi kanitha onekaga tario yatindikiriirie andu acio matuike a guthurwo no ngirora mahinda macio ma campaign kana hindi andu acio mayumageria andu a mieke no engi matiathia makanitha muno na matiga na ihinda ria gukorwo maki engage muno ka gukorwo mehaku muno na kanitha. Koguo andu amwe no ria makorirwo muno me kanitha-ini tondu ni mahotanire monekaga tari kanitha ya matindikiriirie no kanitha heaga mundu wothe mweke o ta uria tureka umuthi. Thina kwa Bishop ri nituonete ngui
ngahiha tear gas igeikio makanitha-ini na tukona nginyagia ciana citu imwe ikirira makanitha-ini mukihe atongoria matiganite mieke ya kuhura uteti kanitha-ini ni hakinyaga mukoga ithuĩ tuta kanitha murango ucio ni twahinga. Nĩ tugeretie muno ta gũkũ Nyandarua kana ona Kenya yothe tondu ndi mutongoria na thiini wa bururi uyu kwigira kwarĩria atongoria kĩndini rĩrĩa andũ moka thiini wa kanitha umenye andũ mokaga matiukaga guthikĩrĩria uteti makorwo magĩũka guthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai no tondu muteti nĩ okire kana mutongoria nĩ okire na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũkristiano mũndũ nĩ wa kanitha mukamuhe mweke koguo nĩ tũrageria kwarĩria andũ muno mone atĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩagitĩrwo na nyũmba ya Ngai nĩ yamenyererwo na warĩa maroka kanitha-ini tukagia no ndwa kumera mekue nĩmĩ ciao tondu mandiko matwiraga rurimi nĩ kĩega kĩnini muno na no gĩcine bũrũri mũgima koguo nĩ tũrageria muno kuona atĩ ihinda rĩrĩ twĩna kambĩni ngwĩciria nĩ muonete ihinda rĩrĩ twĩna kambĩni gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ona ũmwe tondu nĩ tũrarĩria atongoria nĩ twarĩria atongoria kanitha wona mũndũ oka kanitha-inĩ mũmere ĩno nĩ nyũmba ya Ngai kũngĩkorwo nĩ mekwenda gwĩka ũteti marakorwo metereirwo na kũu nja nĩ mathi makaria ũteti kũu no ti thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na hihi kũrĩa gwĩkĩkĩte ũguo no tũhoe ũndũ ũcio ndũgathiĩ na mbere. Nĩ gwĩciria atongoria nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo kanya kwaria kanitha-inĩ mũno makĩria hĩndĩ ya kambĩini mũtungatĩri Bishop? Ũrĩa niĩ ingiuga no njugire ona andũ acio mareka campaign ona no members a kanitha ciao na rĩrĩa moka thĩinĩ wa kanitha tondu kwĩna wĩyathi wa kũhoya ona nĩ tũmaheaga platform ya kwaria no nĩ rĩrĩa twanina service citũ makaimanja makarĩria ashirika nĩ tondu onao mena wĩyathi ũcio wa kwaria na kũiguithia andũ ũrĩa mangĩendao ithuĩ ta kanitha nĩ tũtemaga itemi rĩu ona tũtarĩ na mwena tũrenda gũsupport ona ũrĩkũ nĩ tondu onao mena freedom ya kũhoya acio maraha na watongoria itu rĩrĩa moka kanitha-inĩ tondu nĩ wakorwo kiugo mena wĩyathi wa gũka nĩ ashirika rĩ nĩ mũikaraga thĩ mũkamatara mũkamera ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria kanitha-inĩ ĩno tũtingĩaria kanitha-inĩ na mũno makĩria rĩrĩa tũrorete gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩa gũkũ mwena wa Karaũ. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno na ũrĩa tũgeragia kũmera nĩ kũiga thayũ na rĩrĩa moka thĩinĩ wa kanitha nĩ tũmeraga makamenyaga wega gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na Ngai nĩ harĩ na ũrĩa aitĩrĩirie maguta na ndangĩgarũrũka rĩu nĩ tũgeragia kũmera ũguo ona angĩkorwo hihi amwe ao nĩ mathiaga makaria beyond ũrĩa tũtarĩ na wendi ũcio atĩ mari ũguo no tũtingĩhota kũmũgirĩrĩria tondu ena jukumu ĩyo ya kwaria na nĩ tũgĩkaga ũguo nĩ tondu ona bũrũri ũyũ witũ nĩ tũĩ wega church and politics ititwaranaga kũraihu mũno cithiaga haha kwa haha koguo ithuĩ ta mũtongoria wa kanitha hena jukumu ĩyo onake kũmũhe freedom ya speech o ũrĩa arenda kuga ere ashirika rĩu mũndũ nĩ wotuaga cira kũringana na wendi wake. Nginyagia haha tũkinyĩte Archbishop Kariuki kanitha nĩ ĩrahoka IEBC gũkorwo gĩtabania gĩthurano kĩnini gĩkĩ kĩroka gĩa Karaũ na nginya gĩthurano kĩrĩa kĩnene twerekeire? Kanitha nĩ ĩrehoka IEBC ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ matikoragwo makĩhokana thĩinĩ wa gĩthurano ũngĩthima mabũrũri ma nanja ũrathiĩ wakora nginya kũrĩa kũraikĩrio kura ndũngiuga kwĩna gĩthurano tondu mũndũ atonyaga ithandũkũ agaikia na kainũka no thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ magĩire ũhoro wa kwaga kwĩhokana na nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokana nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ andũ no mauge IEBC ĩna gatithio no rĩngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩhokete IEBC na ndĩna mwĩhoko nĩ kũheana gĩthurano kĩega tondu ona ũrĩa ũrarĩ chairman wa gũthura IEBC ĩno rĩ ararĩ mũtungatĩri na nĩ mũndũ twanarutithania nake wĩra koguo ndĩrehoka nĩ marathurira andũ amagĩrĩire na nĩ mekũheana gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ andũ acio marathurirwo gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩao kĩa mbere gwĩkithia mangĩaga gwĩkithia gĩthurano kĩna thayũ kana gĩthurano kĩna ũigĩrĩrĩki andũ no mage mwĩhoko na gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩroka koguo mena itemi nene mũno rĩa kũ-prove kũrĩ Kenyans atĩ no mekithie gĩthurano na gĩthurano gĩgwĩtĩkĩrĩka na gĩthurano kĩega. Kũngĩgakinya nĩ gũkagĩa ngahĩha wa kana kanitha itemi rĩanyu rĩgakorwo rĩrĩ rĩkũ Bishop Nathaniel? Ithuĩ ta kanitha ona mahoya marĩa tũrahoya mũno ona tũkaria mũno thĩinĩ wa kanitha nĩ ũhoro wa thayũ na kũngĩkinya no kũgĩe ngahĩha ithuĩ ta kanitha
wira witu ni kwariria andu aitu mostly maikare na njira iria njega mategutinda magikorwo group-ini icio kinya ona youth itu makorwo mari andu maraigiririka uhoro ucio wa ngahiha mage kuoneka handu no marugame wega ni tondu ona kuhana uguo bururi ureho na no githurano twinakio tu kia Olkarau na ni twetereire kingi gia 2027 koguo ti mutongoria ucio munene urathurwo ithuĩ turathura member of parliament ni tondu wa kuihuria giti kiria giratigirwo ni mutigaire kiaraho na koguo ithuĩ ta kanitha turaria thayu miena-ini yothe. Bishop Nathan ni uga wega muno nauga hau kabere ati tukirikireria mundu wothe mutongoria ena mweke wa gukana kwiyaria uhoro wigi atongoria itu gukorwo hi ni makirukite mitugo ni matukite andu corrupt ni mumaragiria wira wa kanitha ni gucokaniriria andu no tikuhuruja atongoria atu nao ni tukoretwo tukimariria muno na ni tukoretwo tukigea na cikaro nao na undu umwe munene ni ati ayo othe marugamite na ciama ciothe ni andu tuwi na ni acirika makanitha maitu koguo ni tukoretwo tukimariria muno na tukomera uria magi gukorwo makioha nimi ciao na ni tondu iguru wa muthenya wa Ramithi Nyandarua Olkarau no tugathie na mbere koguo ni tukoretwo tukimariria na no tuthie na mbere kumariria na ngirikia njugi atiriri hari kiuria kiukuritie thutha wa githurano maumirira makaumira wira umwe wa kanitha ni kindu gitagwo reconciliation kana gucokaniria andu tondu thutha wa githurano ni gukagia andu magatihio no age gutihio mwiri no utihio ngoro tondu ni wirigirwo wathurwo ni turariria andu acio uria gugathie makaitikira na aria mako matihitio ngoro ni tukamateithia kuhona ngoro ciao tondu twina bata nao. Ni ngatho muno makiria Kate angikorwo ni uranyamukira imwe kwa imwe ucio niguo mugambo wa atongoria a kanitha na muno makiria guku mwena wa Kararu riri maitho mothe wa kana urorete guku mwena wa Nyandarua thiini wa githurano kinini kiria twerekeire ni njitagwo Kararu Wanyito mwaro ari kuriwe mundu gitokite muthoni. Thegio muno wa Karura ni gukorwo maitho maito mwena ucio wa Olkarau na o hamwe na guthii na mbere na gutwira uria maundu marathie na mbere kwigario rari maitho mothe toguo wakiuga merekeirio mwena ucio riri twetereire githurano kia muthi wa wakana mwiroreri ntoguthii na mbere na kumurika maundu maria marahanika mwena ucio wa Olkarau no ihinda-ini riri tukwamba